Asante sana ni guikarania na ithuĩ. He mũndũ rauga Inoro, baba mtoto aliniacha hosi baada ya kumzaa akiwa na miguu mbaya. Sasa ako sawa, although ako deaf but anatembea yuko sawa. Sasa mnasema nimwambie mtoto ako na baba how? Oga kaugatiriri. Good morning Kimuri. Nie ithe wa mwana wakwa anjirire ndamuciara anjirire ndue nitakuripwo ndaripitwo na ndikanonanie mwana ucio nake ona hau mukwenda ndimwire mwana no haria nguririe responsibility ya rume na marorira ikuyo kiugaga atiriri eguthuwa ndongoria itikinyagira nye na itigaga mugio haria kiambiriria reke ngwire mundurume ucio ungituiria ucio ukwaria miario teori o ena thina kihumo-ini giake ni mundurume ucio ni mundurume no aigua ena thina murerere wake ena thina nikio riri nita itagwo defense mechanism kana nigetha riri nita ku broker nigetha he madamu aria twira atiriri mwanake araugua ni mwanake tondu ni akinya ni araigua ni arua riu ni akinya ni mwanake no ni undu heriri kihumo-ini giake ri na mundu ucio ngira ina mataro mega ithu twarerirwo ni itura mwalimu wa thukuru ingi angiagereire hakuhi na ithui nitwarugamaga ungiaingirire bathi no arugamagira mundu mugima mutumia we na ndari tuoe mutumia ucio kana ne kaire tukanini turona kena nda ni wakahe gitio twakorire tuya atiriri mundu mugima ni mundu mugi mwana ni mwana na ni kwari na ithu turetwo na airetu aingi na tukarerwo na anake aingi na twakorire twi mwana wa kairetu ni mwana wa kaire na ni waiguaga na muikarite kuga muciari waku mamwanyu akigatiri ndugaikare hata ona ndekurekia tondu ndekwenda kumutegura waikare hata ki ona ndekwenda kurekia ukona mwana wa kaire ni hetaga nguo no na mwana ucio akora ni kuringa kwota ukona mwana ucio ri arerwo i mwana wa kairetu ni wake ni wa kairetu mwana wa kahii ni wa kahii riu ri mundu uyu kwira mutumia oguo ri aramwira oguo tondu riri ona ngero akiumo giake he is an abused man no uria tondu ithuire twarerirwo ati ona gikono wekitwo kiundu kiuru ndungiuga tondu wi munduru no riu uru ucio wothe mundu akoragwo ahingiriirie hari arionera oriumira akumira no rie gukora njira-ini no rwona ndegwa ici cirwaga kuria Mexico ni rwona kahingurirwo Chicago Bulls uria rikora ndegwa uri eresha maria nake ni oyaga mundurume ahingiriirie maundu uria maritungana nake hari ari hingukira hau niho ariumira kana mutumia maciara nake kana mwana wa mwana kotona mwana no aguthe mwana wake orage na tikwenda agacoka kwiriraga nikide no ni ekire ndamejite tondu mundu ucio ena uru muingi muno thiini wake na uru ucio nduri wahota kurutwo thiini wake na hau niho ndije na haria ndamugweta uria oiguaga njugu manjega yumaga ikuriro thiini wa thimo 22 ri mwari wa ithathatu yugaga atiriri train up a child on the way he should go of the Lord and when he is fully grown he will not depart and if he even depart he will go right back in ate mwana ucio wa murera na njira ya guthie na njira njega ona angikoima mucii no irugano rwa mwana uria witagwo prodigal son mwana ucio ima muciiri he kindu gitumaga tumenye atiri mwana ucio gani athomithitio ni ithe na nyina tondu riri mandiko ma Ngai mogaga atiri ungithoma thiini wa Luka 15 mandiko ma Ngai mogaga atiri riria athire kuriaga na ngurwe ri akira uwe icugire atiri kwa baba ri arutia wira ni mariaga na makanyua we ukarora atiri mundu ucio tondu aigitwo kwa ngurwe mwana ucio ariage kwa arutage wira na ariage irio cia ngurwe ri ngwiciria ni athomithitio agakiru gitagwo poultry and farming ekuwa kirona ngicoka kwa papa ari njurie wira wa kurithia njurie wira wa kuroraga ng'ombe papa na gwake no ndiage we na nganywa na ngariaga na nganywa oigire atiriri mariko mangai mugaga atiriri and when he came to his senses his own mind gwiciria bari ya turarwa ri na ya mundu wothe urathikiriria ri weri gia na meciria mega get the right mind ukithoma na Filipi 2:5 yugaga atiriri let this mind
that was in Jesus Christ be in you also. Rekereria meciria na methugunda maria mari na mwathani Jesu makorwo metheini wa metheini waku. Ungithoma thimo 13 mwari wa 3 yugaga atiriri at commit thy works unto the Lord and your thoughts shall be established. Atirekagereria Jehova mawira maku namo meciria maku ni ekumathambia kana ni meciria maku ri ni ekumathambia na uregia na renewal ini na nikio wana thĩinĩ wa ũgathoma Aroma 12 mwari wa 3 yugaga atiriri ati be ye transformed by the renewing of your mind daily. Uyu ni horo wa muthenya wa gwiciria ucenjie meciria ati nie njaritwo ni mwana wa kahii na nie no nginyagia ngahana ona ko baba ni aiguire nduguaga rugano rwa muthuri warerie ciana igiri ari alcoholic na ara ciana igiri ri ciana icio ciagimarari mwanake umwe oigire nie ndingenda kunywa njohi haneba no uri ongi oigire nie ngikorwo njohi yahani baba odie ndinge ciana icio no ciarerirwo ni aciari ariku ni muciari umwe no ni ciakura na meciria matigane. It begins from the mind. Today I am a motivational speaker ni ndiraria muno kwariria ona institutions nigetha mundu emenye agie na purpose yake amenya atiri kihumo-ini giake Ngai amumbire na purpose. Ora njoke oro hara mandiko to nyendete gukwoti mandiko muno ri thimo 8:22 yugaga atiriri the Lord possessed me in the beginning of his way. Ati nie Ngai nie ngwatiria kinjoya kiambiriria-ini kia njira ciake tawicirie we umenyete Ngai we ugithii guna bara umenyage Ngai ni akwigwatire kuma kiambiriria-ini kia njira ciake na atari omba maundu hakuhe gutuhe giathi atiriri senator sorry kiuria tugukuritie atiriri inyu mukoragwo mwigicicio na njenga undu muratwika ni ati muteti muremi muteti wikanwa ikaho no ikaho ala maragia mewo oguo aremi mundu uroneka ni nema kuhia ati ni maraguciriria muno mwana wa kahii muname mwina uigiririki ati o mugika maundu macio ciana cia aria mamuthuraga oda cianyu irathukira oho ciana cia ihii senator tareke nguhe karugano na nigwenda kugeithia andu othe akuria maraba nyacafa geithikai muno ndiracemania na atumia handu na turakorwo twina conversation maraimite na guku kina ngobo ni maremenya uko ni marerorera mutumia maranjira atiriri ne maheni manini ni mega nigetha uhituke githurano na muikia wa kura mutumia muniara ngui ngimwita cucu riu ndiwe ndi ati turakiaragia nigetha njeri uhoro wa kuhenia ndihenanagia no ndaigua advice ria mutumia uyu na ni cucu uranjira na hindi no hatwe na twana na no turaigua riu ri bad boy ona riria andu mathia gucaria hikiri bad boy ni cio ihota ni nä ciuko ciranyarariria iria maikie eriragirie munini nä cikua atä icio nä cio tondå nä ciugaga å rä a irenda rä u menye wagå tha bio na weka managä nä mo megå tuä ka o rä a pastor Isaac arakiuga na rä u gagä kaga rä tå ragwo na gä thå ngå publicity is good publicity tondå andå makaririkana rä twa hä ndä ya gä thurano matikarikana må tugo ona rä u ngäenja gwä ciria methugunda marä rä tarä tuge å horo wa Kimuri å gwä ciria å horo wa Mike na Ndäritũ ndå kå ririkana maå ndå maririo mwaka må gima no nä å kå ririkana Kimuri nå na kana wä ciria å horo wa kä rä rä mbä å gä ciria Gacuri rä å guo kana wathikireria kirĩrĩmbĩ kĩa radio gathikũ mumetaga atĩ ndĩ kũigua kĩng'ang'a-inĩ mwĩna Zack Kĩnuthia rĩu andũ makorwo magĩcaria ũguo publicity na tondũ wagĩũka wahunjia ta Reverend Isaac haha rĩ tarĩu ũyũ no one kura rĩu ndwaigua nĩ arera maũndũ andũ matenda kũigua reke ngũhe example Facebook-inĩ yakwa thiaga ngapost maũndũ mega ndĩreka komenti nä imwe kana igä na igä no rä rä a nareka kä å ndå tarä kä rä a ira ndärandä kire å horo wa thimå ngaiga iPhone na Samsung niä kaba Samsung na comment hakuhä 50 onaga igana rä kä ndå ona makä ria andå 11,000 nä maroreirie å horo rä nä rä u andå makorwo makä rora ona kwä na hä ndä ä no tå racokanageria na congo ngwä ciria nä waiguire
post na imwe tukimaka muno tukirigwo ni kimwe urangeko ni tondu wa riri ungikorwo wina ngurwe handu iraikiria andu giko gicoro ri na ndirorio ni mundu guturaikagio gutukanio irathamaka ndikwenda gukiria makiria nduge atiriri comment iyo amwe yari na views 600,000 ate maikomina imwe ino muracokaniria ni ngimucokeria ngimwira riu ni ndi hakao macuru you get what you anyway but the data kuga in short 600,000 no ri wangiaja upost hau uhoro wa mwathani kana warie kiundu sensible philosophical andu makwiraga speak english tona matirata okay na ndamwirire kaundu kamwe handu mataiguithire communication ya siasa ni twamenyire wega he maita matatu ma communicate you communicate to the mind uria cirire kate no 2% ya andu makoo magika uguo na you communicate to the stomach how appetite ni gutukoragwo coke uthie ngoro na ngoro ri ha gatagati riu ungihota emotion irokira ha emotion iri ti haha ngoro-ini ngoro-ini riu no mwaka huthire logic communicate na ha na coke urikiririe hau riu koguo mundu wothe uronda kanyambu kangi muteithia nderito witu ucio niwe na ndeto cia muhuhu kaya atumia matoragio niki njuko na athuri ni batwakigiririe oho ni so riu uhoro wa ati gutuika twina mutigo mwega ni wekira thuti teno ikiritwo ni muthuri murata mwende njugeta reverend Waitinde ni mukumuriririkana uria wari ko hindi ya Central Kenya session Waitinde ni mukumuriririkana ni acokire gwitwo iga murata wakwa mwende muthikiriria ungikorwo riu weka waikara kaundu keho gethuthaire wega ukoneka mundu mubange ucio ni otendagwo taru ni renda roma na ukorwo iro ndekera itege na no ni ngwikira ni gutinda gwikira tondu that's my brand kero ngoroka utwikirite itenge uko kokore hindi wetagwo wikite itenge ta mundu muka ta mundu muka no bakiona dia atiriri unafaa kama hustler no nita kiundu gia hustler naki na gwikara uguo pagothari taru waitito kai mathuragwo niki tutioke magweta muno ihi no gudaiga no maigaga wega mundu uguo bethe wari thiini wa United for Kiambu ni ndambetanite nake hindi ya ruguo no at some point the logic must apply tondu wariri rira waigira thiini wa wabici ri those things don't matter icio ni cio gutwara ugacinda no ri waigira wabici maundu magace tagithugu kiria twaragia mbunge ni kingi muno no ria tureka campaign ndwagire gukorwo kiario goraria so hena disconnect society ri ni two way ati inywe mumete kuri society rotten na inywe na mwathie thiini wa gicicio kia uthio wa bururi ri iyo no biceria murendia derito our politics siasa cito ni that rate no igora tutagwa that all country ni hoire itigihana na ici cia America kana kuria kungi ona kuona marathi macenjetie tondu overate ni wakiona Trump ekuo siasa cito ciethe muno na ni very commercialized ati ona ungikate ona atia eventually adu uria uradire nao ri adu matikoragwo makirizonia ati undu munene menda tundu to hau na hau no mahe mwihoko tondu the present is too painful no anyita riu ngionania tari we riu ngithie wike kihimbirania maundu macenjie ri na warie language yao ri nimegukũigua ona gwikaru maundu macio koguo manage ni maraguciriria mwana wa kahii ni muno karibu nguria niki we ni wathoma ni wagia degree ciaku ni wetwo doctor ta Dr. Mwaura ni we ni wahe maundu manene but my brother muici uria uraire mbeca cia NYS ri kana uria urekoerwo ni muici tangire ta aria twaigua makirwo to ni tinye ndaiga niguo gwatwikaga ri oke na V8 na akire nyina ri we uguthie kwaria githugu kigana atia you are nobody ona uhane wega koguo society ona ihana o maundu macio tari uri ngurie andu aria turaria ha kari percentage iriku we have minority nigi andu aria moneka menda gwikara na maundu mao mene matikagio ni mundu ni makinyire kuiga na kuiga ta andu aria kwenda gukiria hau ndigathukie kura no riu ukona andu acio matingiyumiria maundu-ini ma muingi ta middle class riu ri siasa cia bururi iditaminagwo ni wanjiku uria wa haria thi no cio ndari maundu maingi cio ndoe gwikira thuti mire athie ndoko eke uria agire gwika hwaini ari kiria kuria rucio ni akona kingi ngai eho
uguo ni wandu mahana andu aria makio siasa nginya gutokera ta ithuiri magitikagira advantage uhoro riku no ri wathie hau na bible na manifesto anga na andu ko taru hindi na twa campaignaga Uhuru tori ona wali ati thitima na maisiju maendeleo wagire kugo kigo kimwe Uhuru State House Raila Bodo period ona no uthie next stop twakaga uguo na Ndemethio tugithie makiria stop over 600 andu matikoro maikara no Kimuri University nio juge ati in times of peace tariu riu andu no marizoni tariu no tukorwo tu iguru muno twambatirite geji ito iguru ni ndo akorizon ito riu andu ni marakianjia kuona no hindi ya githurano andu mokana ke euphoria gikora ke very irrational tondu riri agikoro ndo ko reason na andu ri huthira ici ingi igire ke emotion okay unreasonable nada pass kihonia ciana ni gucoka to ni kurikia turarikia ciana ni gucoka iracoka thukuru wiki ino ngiguka makiria gwicokio thukuru ciana cia kahii ni itwiroreire maithe ni marerorera manyina ni marerorera kihonia gia kana gaka ga kahii niguo gakure irungo kwa irungo nginya gatuike mundurume wa mbere ndirathoma ibuku rigiritagwo 7 habits of highly effective people ibuku riega muno na mothe rucine ngithoma rikuga atiriri no ukorwo wahe andu aspirin social aspirin no dona treat murimu diagnosis ni cosme bandage wekira haigu no kironda ni kireka atia kirathaga no kiragethega na guku thiini riu ri no mwaka tucokie rwi mukaro no mwaka ithu ta athuri kana arume twanjie gucokaniriria twakona na cikaro citu woi ni tuhitirwo muno reke twari horo wama na twathi uguo tondu atumia riu ni mathomire biu ri ona itene tukwaje kuhuri one by one ithu turikagirwo affirmative action koguo structures icio ciari kuo ri tutingicicokia muno tondu ni cia maundu ni macenjetie no twina structures tungithondeka taru urban areas tondu ni kugikiumite no njugi uguo ri kanitha ni uplayaga a very key role na reverend me haha guteithia andu macokanirire kaundu kiama kia manakio no muhaka kirute wira wakio oro uguo na kirisolve conflict yo ndaigire ya libation tondu we akwaragia mba libation yo guita thiri no cio raheo njohio no I mean that for me I have a problem they how need na thina no in terms of akirira kia bururi na kia muturire tick 101% nigetha mundu rumia kona kagwa kurira titonde ndaigaga last week gacathi wathu wa inire andu moraire bypass ni uria manyaririrwo na egwaku na watumia macokaniriria atumia ao na iretu mamere kuruguka na kuhuyuka na kuonania mutwe tigwo gutuika mutumia tigwo guthie na maendeleo tondu na ona mwe gutigwo meguo mecingo matha kana matigwo gutota ndiona agitu tuthomete nginya nao mundu arakinya miaka 40 na ndari na muthuri tondu ni tuire makwiraga niki marenda tukirikia etereire ngai okay riu akirigwo tina uri ndiraria uru no warora muno ri hena handu atereire ki ikija atiriri Pastor Steve tukirikia wa mbere andu ni maroria hena andu aingi muno marauga o marenda tu rehabilitation hatiri ndonge 1 rehabilitation kwehera gangi-ine 2 rehabilitation kwehera thiini wa dawa na njohi mukoragwo ku na mundu angienda gukuona angikuona atia okay ithu tukoragwo twe based Babadogo handu hetagwo Riverside Babadogo we Babadogo urie tu handu hetagwo Riverside Babadogo ni ukuona haria kanitha witu wetagwo Faith Evangelistic Ministry na bado twina center hau yetagwo Faith Rescue Network koguo me hau me Babadogo hau no matuone ugeragera outer ring kana ugeragera Babadogo road no ugerere Thika road na uke wikurikite na outer ring road uke woe farafara ya kuingira na Babadogo so we Babadogo ungĩũrĩrĩria Riverside Estate tondu mametaga uguo thutha wa kambuni ĩngĩthondekaga thuiti hau tũrĩ o hau na nĩ tũkoragwo hau kuma Tuesday the whole of the week koguo mũndũ no oke hau akĩenda counseling na no tũkĩmwĩre maũndũ marĩa tũgĩkaga na ũrĩa tũgĩteithagia anake aya itũ mũndũ tarĩ mũtumia kana mũthuri ũrakwĩrorera mwana wake wa kahĩĩ nĩ umire nja biũ ya ũhoro harĩ namba ũngĩmahe
arafu Kayole reke tucoke Kayole twe handu hetagwo Kayole Matopeni Police Station thutha ne makuona bao nene muno yandikitwo Faith Rescue Network twe hau twe na center njega muno na nyumba ya mahoya na ni turameciria maundu manene turameciria kumathondekera nyumba njega handu mariokaga makamit na uhoro wa ruga namba no before juge namba no juge kaundu kamwe tu tukirikia ni ende ngwiciria atiriri mwana wa kahii ni tuthie itumwethe kuri ari tumucokie mucie and then number 2 andu tainywa media mwena platform nene muno na ina hinya muingi no hoe mukoragwo na road shows cia guthi gutara na kiaya just o anake kuingira mitaani mukageria kumariria na mugakoikua andu aria mangikimariria tondu uyo no njira imwe ya kumareha kwina hinya mahinya mau mwenamo na tondu ni mwana wa kahii turathara spiritually and physically. Number 2 mwana wa kahii ni anjirie kwaririo mwana ni tha ici ni ndiramariria metwana ndiragura toy gun tondu ni njui marakura makiendaga mishinga ndiragura toy gun before kwina feeding centers twikaga cia kumahe irio tondu acio kwatha no maroka kwagana ni tondu ni ciana cia thini turamera mushinga ti wa raia mushinga ni wa muthigari koguo ungikona kindu kihiana mushinga ndukahutie tugacoka tukamashorera tukamereno ni njohi ti ya mwana tondu information yo ni very very important na tungeimigino maroka makaingera so tukageria kuonia mwana bangi ne njuru riu niguo agikorogwo pastor uga in Methali 22:6 uri urakuria mwana na njira iria gukura nicio agakora na ndakora na ndakehera riu ni ngwiciria ni tukwenda kugeria kurunga mwana munini tondu riugire atiriri ona ni ndirerire timu yakwa na kanitha tutigutinda tugithio kwa youth ni twanjiririe ciana ici twana tutu twi tudini tutere mushinga ti mwega ni tumere kindu giki ti mwega tondu kwina twana turakuithio indo ta icio na tukarutithio mawira moru so iyo ni imwe ithue twi ready twi open kumariria twi open kuma cancel na no mahuthire namba ingi mahe 0724 57 37 magigiuka mau mangi mothe ni tukumera na by the before tumarige on Sunday no twina mucemanio ya youth twina mucemanio wa youth Korogosho twina mucemanio wa youth Babadogo igakorwo rucini Saturday igakorwo kuma thaa thita hau Kayole Matopeni youth yothe yaku ni uke ni tukumitara ni tukumonia njira iria ndina hunjia ni tukahota kumariria asante sana mundu wothe waigua na mbeo icon ni kwenda kunyitanira please hora na mbeo wa radio kana muruguo ona mwariguo a radio tondu yo wife no arakiruta ona uhoro cio wa tuiretu na arua bonke tukirikia kiugo giako kia mwisho andu mamenye atiriri children are heritage from the Lord they know Psalms 127:1 nigo yugaga ati kana ciana ni kiheo na ni kirathimo kuma kuri mwathani na tondu Ngai ni atwete ciana ri twitikie toguo ndagua mwecimu uga ndagua pastor uga tucoke haria na riri na tugerie kurora kirira na ni ndona mundu wandika haria mutumia ori atiriri ni tondu nie ndire na muthuri ri ni kuga mwana wakwa ndai na kirathimo ni ndona haria tukiaragia haha mwana wakwa ri na kirathimo no ni kuri kirira kiho ungiuria ni ungioerera namba no nguteithiririe na ngwire atiriri ni kuri ona athuri Ngai amurite guku otore ona kanitha-ini ni kuri na nabii ni kuri na pastor ni kuri na muinjilisti ni kuri na mwalimu guku oturi anabii mario guku angai na ni kuri na andu mangwekirira kiega gia kumenya mwana waku gutwara na atia na guthii na kirathimo ona korwo ithe ni aregire kuoya mwana ucio na ni aregire kurera mwana ucio ni kuri na njira ungenda kunyita no uthii na no unyite na Twitter Jimsonit kana no unyite na Facebook na James Isaac na namba yako ya thimu no nguhe nigetha ungienda kunjariria no twaranirie ni 0721 471 750 0721 471 750 ni no ngwaririe na ndingikunoha thank you amen yes hena mutumia uririo horo ati mwana wakirirwo mathaa maitu ena maguru matari mega na riu ni ndefu ona mwana ucio ni agire kumenya ithe nithe ni akire mahitie no ni wakamenya guo no kamwerethera uria gwathire that's all you need to all ni undu no na tagwo ona hano no ti kumura ndari ithe
haya Thank you. Tumana Senator Isaac Mwaura muthungu wa Ruiru niguo etagwo twacokia ngatho na njugaga akiri muno yakwa ndigukianira thengia muno na ningi tumana Pastor Steve Bogwa twacokia ngatho na twakwira reverend umwire turi athuriega itugu oke hatu thiini wa Kimuri twaririe bururi na ningi tumana Pastor Isaac Thuo ndugere twacokia ngatho muthenya wa rucio tugakorwo tukirora riri na mukarora ndeto icio mathina marume murimo ya rume itugu niki kiragithi na mbere ati athuri ni maraho tene marabutha niguo twerwo ati acio mabuthite bakona ndagitari kinuthia jenga na ndagitari iginyathio kibe kuma tha ithatu nginya tha ithano cia rucini hwaini ni tukorwo twina mheshimiwa kanini kega niwe urugamirira kamiti ya wonjoria the na iganda kwatuika ati nyama kimane kuhingia ngakia nohoro wa China naki maundu macio tukorwo tukiaria thiini wa twara itu ya ukera kuma tha 4 nginya tha 6 cia utuku. Asante sana. Ngara muthenya mwega. Ngatho nyingi mugie na muthenya mwega twakorwo Kimuri haha rucio rucini o mathaa maria maitu ma Kimuri na rucio wire mundurume wothe handu haruma umuthi tukwagiria uhoro wa kana ga kahii rucio mundurume wothe handu aruma tukaririria uhoro wa ugima wa mwiri waku na mundu wothe wina interest na undurume wina tumia kurero thiko ici senator igira mundu arume ati maima mena nguvu za kiume mangigorwo magorwo nginya raini cigiko ciaritwo kuma rucini nginya hwaini niki giki kiratuma nguvu icio ciaku cithii niki ungika urorwo prostate cancer niki giki kiratuma ati ndungiumiria mbere igiri umiragie imwe wacoke ikombe icembe ikombe turikiri hau na njega no kuga ntugukorwo tumenye ati muthuri Hassan ora Kamaro ngite kuhuruka kuria US no tu ndwaria cancer ni joici ndeto magukorwo makiheo ni metha itu ya mohoro. Asanti ngatho nyingi mutindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime.